John njĩra-inĩ na ũrĩa ũĩkaine ta Jonte oimire mũciĩ kwao Bamburi tarĩki 30 mweri wa gatandatũ na akĩingĩra wĩra-inĩ wake wa gũthondeka ngari mwena wa Mombasa taũni, ĩndĩ thutha ũcio ndaigana gũcoka mũciĩ. Kuma rĩrĩa orire ũtukũ wa mweri 30 tũtirĩ twamũigua rĩngĩ kana kũmuona, na nĩtũgeretie kũgeria kũmwetha through borithi, na rĩu anja ĩrĩa ithuĩ tũraheirwo nĩ atĩ no harĩa ahoreirie thimũ haronekana Barisheba. Wednesday venye akuja kazi tulimpigia simu, hatukumpata kwa simu, and after 2 days ika-raise alarm kwa nini akuji kazini na ni kwa nini hapatikani. Ndari na maundu ari mwega ona muthenya cio twautire wira nake na ndari na ndonekeria mwanake orathumbũrwo ni undu. Ukijana tumeachana naye jioni, lakini hata kuripoti tena atakuja ijua vile kulienda. Maroiga nĩ mahũrĩte riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Central Mombasa na gwa kahinda ga ciumia ithatũ rĩu makoretwo makĩmwetha no matigana kũmuona. Nĩ tũkoretwo tũkĩmwetha mathibitarĩ-inĩ tukĩũria rĩngĩ no gũkorwo nire ũgwati akorwo thibitarĩ kana agĩkorwo agĩtũnganire na andũ oru makĩmwĩkangerwo akorwo mocarĩ. Rĩu koguo nĩ tũmwethete mocarĩ cia gũkũ Mombasa ona hamwe na Kilifi. Marathiĩ na mbere na kuga riboti ya ceceni ya borithi yamatarĩirie thimũ ya John yonekire ĩkĩhũthĩka rita rĩa mũico mwena wa Barisheba Kisauni ũtukũ wa thaa 8 tarĩki 30 na thutha ũcio ndenekire rĩngĩ. Ũrĩa tũtangĩmenya thaa 8 cia ũtukũ nĩkũ athiaga na kana marĩ nao, na ũrĩa niĩ ndĩmũĩ angĩkorwo ena thĩna wothe mwena wa Mombasa nĩ engageaga family members, ona niĩ nĩ ahũragĩra na akanjĩra na tukarora ũrĩa tũngĩteithania. Maroiga John ndarĩ akorwo na ũru na mũndũ wĩra-inĩ wake, makiuga akoretwo agĩikarania wega na andũ a nyũmba yake oro hamwe na arĩa marutithanagia wĩra nao. Ti mũndũ ũkoretwo na ngũĩ na andũ kana akorwo ena maũndũ na kũu nja, tondũ maita maingĩ agĩkorwo na kaũndũ nĩokaga kanjarĩria na tugacofu nake. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩraruta rĩtana kũrĩ thirikari hamwe na honge cia ũgitĩri cimateithĩrĩrie gwetha kũrĩa mwendwa wao angĩkorwo arĩ. No tũrie thirikari ĩtũteithĩrĩrie kũmwetha nĩgetha no tũmenye harĩa arĩ, nĩgetha ithuĩ twĩ ta bamĩrĩ ngoro citũ cihote kũhorera. Yũria tuma thirikari ĩtũteithie atũngĩmuone mũgima kana ũrĩa angĩkorwo. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi.